Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus handu hothe thĩ ya Roma nĩ arakunyita ugeni kiumia gĩkĩ tarĩki 18 igongona-inĩ rĩrĩa mahoya ma kũregana na mĩtino ya barabara. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, tũmenyete nĩwe ũgũtũmenyerera, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũnyitaga mĩgwate, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũthinĩkanagia, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya maitaga indo njũru makinya-inĩ maitũ. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũregane na mĩoyo ya andũ aitũ oro hamwe na ciana citũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũguũrĩria. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhithũrĩria hitho. Atĩ to ũguo tu tũreciria na tũtikona mũtũrĩre-inĩ wa thukuru, no tuone nginya mũtũrĩre-inĩ wa ihiko cia ciana ici. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere. Tũkooparĩti na roho waku mũtheru, wendo tukanaga na arĩa akuũ tondũ wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 18 kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui along Northern Bypass. Tuohore mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũmenyerera ũkĩharĩria gũka. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandagĩria kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githire o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Yesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũra
tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro
njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. tondu wa tha ciaku wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witũ wi Ngai mwĩhokeku na wi Ngai mũtugi nĩ thengio nĩ tondũ mĩgambo yaku ĩtũkinyagĩrĩra matũ-inĩ maitũ na njĩra itiganĩte. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma andũ anaheherera, nĩ kũrĩ andũ manakũigua marurumĩ-inĩ,
nĩ kũrĩ andũ mana kũigua ũkĩaria mĩgambo-inĩ mĩceke, nĩ kũrĩ andũ mana kũigua na njĩra ya iroto ona cioneki. Ti itherũ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ayo watũgomania na watwĩhokera mathaa maya. Watwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Watwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Watwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ twakũhoya nĩ ũtũiguaga. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Nĩ twaranaga na ithuĩ Ngai na nĩ tũtongoragia maũndũ-inĩ mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thayũ ũrĩa ũtũheaga nĩ waku, gĩkeno kĩrĩa ũtũheaga nĩ gĩaku. Thayũ ũtũheaga thutha wa mbara nyingĩ, ũga-confirm wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ ũtũheaga thutha wa ruo rũnene, ũga-confirm wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Gĩkeno ũtũheaga thutha wa ũhotani, tũgakũngũiya na tũkoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, na wĩra waku nĩ ũrutĩte gũkũ mũhuro wa riũa gũita thakame na gũtũkũra mehia-inĩ na ũkombo-inĩ. We wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ayo twĩhokeire gũkorwo tũrĩ ho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ayo thurĩte na ũkamũra na ũgatwĩhokera wĩra waku Ngai. Tũtongorie wĩra-inĩ ũyũ no tũhe ũũgĩ no tũhe ũmenyo, no tũhe gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ ho. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta na gũtũthomithia, na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. We nĩwe mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ ona meciria maitũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani na ndakĩiga moko-inĩ maku. We nĩwe ũkĩnyitĩrĩire na nĩwe ũkĩamũrĩte. Reke gĩtũteithie gũtwaũkwo, reke gĩtũteithie gũtuohora, twaũkwo nĩ marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũrĩ thĩinĩ wamo. Mĩrigo ĩrĩa tũtitikanĩtie twaũrwo nĩ kĩgongona. Ũru ũrĩa tũtitikanĩtie twaũrwo nĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru. Na tondũ nĩwe ũkĩnyitĩrĩire wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rũciinĩ rũrũ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu twĩna ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na gũkorwo tũrĩ ho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ayo thurĩte na ũkamũra na ũgatwĩhokera wĩra waku Ngai. Tũtongorie wĩra-inĩ ũyũ no tũhe ũũgĩ no tũhe ũmenyo, no tũhe gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ ho. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta na gũtũthomithia, na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. We nĩwe mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ ona meciria maitũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani na ndakĩiga moko-inĩ maku. We nĩwe ũkĩnyitĩrĩire na nĩwe ũkĩamũrĩte. Reke gĩtũteithie gũtwaũkwo, reke gĩtũteithie gũtuohora, twaũkwo nĩ marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũrĩ thĩinĩ wamo. Mĩrigo ĩrĩa tũtitikanĩtie twaũrwo nĩ kĩgongona. Ũru ũrĩa tũtitikanĩtie twaũrwo nĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru. Na tondũ nĩwe ũkĩnyitĩrĩire wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rũciinĩ rũrũ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu twĩna ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Atĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali na tũtikũhoya mĩhianano. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, no ithuĩ nĩtũĩ wĩ Ngai, na nĩtũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ hinya tiga we.
na tutire ngai ungi tukuhoya tiga we Jesu witu mutura muoyo. We ngai the ngai murio na ngai roho mutheru, utatu mutheru ni muri hinya na ni muri wendo murumu. Ni tuinamiriria mothio maitu rucini ruru tuiga ni muri uhoti, ni muri hinya muingi na ni muri uhotani muingi. Muthamaki rekereria hinya waku kigongona-ini giki, no rekereria hinya waku o haria mundu ari ngai wakwa muthamaki mwega. Rekereria uhotani waku o haria mundu ari, ohora andu aku, theria andu aku mamure ni tondu ni uri hinya, na tondu wi ngai we niwe twendete. Muthenya uyu wi moko-ini maku, mikire yothe ya maundu iria tugwika i moko-ini maku. Jehova ngai kigongona kia matu-ini, ugitwariria ni tuguthukagira, kwiringi twaragiria na mihehu, kwiringi twaragiria na ciiko ni tondu wi ngai. Ni thengiu. Marurumi na heni ikoragwo ari ciiko, na mbura nene na ngwa ukoragwo kiaria na ciiko. Ritwa riaku rirotugira, we mutheru wa Isiraeli, we ngai witu, we ngai mutheru. Ni tugutaukitwo, ni tukumenyete, na ni twiririirie gukumenya makiria. Tuhe roho wa ugi no menyo no tauku, nigetha tha ciaku itukinyirire. Twarora na ithuĩ muthenya wa umuthi maundu-ini mothe, ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata ũyũ Mwathani, ni tondu ni waku na niwe ũtuhete. Aria arwaru mahonie, aria mohetwo mohore, aria me mathina-ini marute mathina-ini. Jehova ngai wakwa Mwathani wakwa, nigetha mature makwĩhokete na makwambararĩtie. Twĩiga moko-ini maku rũcinĩ rũrũ, tugikwĩra we niwe thayũ witũ, tugikwĩra we niwe gĩkeno gitũ, tugikwĩra we niwe ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ngai ũrĩa twendete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Atawa manyu mutika orie Thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ igaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu
muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ngai tondu ni uri tha turekere mawihia na mawaganu maitu nitukuhutatagira Mwathani tukaingira umaraini na uthariini nituingiraga uici-ini nituingiraga roho-ini wa waganu nituingiraga uiganiriri-ini wa igenyo nituikoraga nitucumikire Ngai nitwikoraga nitwagararire maathani maya maku mothe 10 tugakuhutatira no Ngai tondu ni uri hinya na ni uri uhoti tondu ni uri thayu Jehova tuiguagire tha turekagire Ngai ndagika na ithaa tuiguagire tha no twarane hamwe na ithuĩ
tutoranagĩrie mbara ciothe mũrĩithi mwega. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, mũthamaki wa athamaki, we Ngai mũrĩithi mwega, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ti itherũ nĩ tũkũhutatagĩra na meciria maitũ, nĩ tũkũhutatagĩra na ngoro ici citũ igathugunda maũndũ ma waganu, nĩ tũkũhutatagĩra na mĩĩrĩ ĩno itũ, ti itherũ na tũgakwĩhia mũno. No tũrĩ andũ aku, tũrekagĩra mawĩhia na mawaganu maitũ Mwathani. Jehova, ndari ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ manakũhutatĩra na njĩra nyingĩ. Jehova, andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ manoima njĩra-inĩ ciaku, ona niĩ nĩ ndanoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twanairĩria mawaganu-inĩ, nĩ twanorĩra mawaganu-inĩ, no Ngai ndekera, no tũrekere, tũthambie tũthere. Ti itherũ kwĩ wĩra ũrutĩkĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno, nĩ tuonete tũgĩcenjia, nĩ tuonete mĩkĩre ya maũndũ, twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, ndakũnenehia mũno we mwene thayũ na mwene riri, we mwene ũhotani, we ũhotanaga thĩ ĩno yothe na ũkahotana matu-inĩ. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Ngai witũ, nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Jesũ witũ, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega, rĩithia meciria maitũ, we mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro ici citũ, rĩithia ngoro ĩno yakwa Mwathani, rĩithia mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩwe Ngai. Ngai, honokia, honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru, na nĩ twatua matua tũiga tũtigũconoka. Ithuĩ tũtigũconorithia wĩra waku Ngai, tũtikwagithia wĩra waku kĩene na gĩtĩo, nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku Ngai. Twakwambararia mũno na tũiga wĩ mũtheru, twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae kũrora mahutata marĩa tũkũhutatagĩra, maita marĩa tumaga njĩra-inĩ ciaku ndũkae gũtara. Jehova, tũiguĩrĩre tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ,
na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Archbishop John Githiri wa makanitha mothe ma Theophilus handũ hothe thĩ ya Roma nĩ arakũnyita ũgeni kiumia gĩkĩ tarĩki 18 igongona-inĩ rĩrĩa mahoya ma kũregana na mĩtino ya barabara. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, tũmenyete nĩwe ũgũtũmenyerera, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũnyitaga mĩgwate, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũthinĩkanagia, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya maitaga indo njũru makinya-inĩ maitũ. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũregane na mĩoyo ya andũ aitũ oro hamwe na ciana citũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũguũrĩria. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhithũrĩria hitho. Atĩ to ũguo tu tũreciria na tũtikona mũtũrĩre-inĩ wa thukuru, no tuone nginya mũtũrĩre-inĩ wa ihiko cia ciana ici. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere. Tũkooparĩti na roho waku mũtheru, wendo tukanaga na arĩa akuũ tondũ wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 18 kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui along Northern Bypass. Tuohore mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũmenyerera ũkĩharĩria gũka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria mũhari wa 23 nginya mũhari wa 24, Jesũ Kristo akiuga atĩ ihinda nĩ rĩroka, ona ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte, rĩrĩa Ngai we mwene agũkorwo agĩcaria andũ arĩa marĩ mũthathayagia na roho. Nĩkĩo mũrata wa Ngai TV tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaya ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩrĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano, ciehanda wega thaa 4 cia rũcinĩ oro nginyagia thaa 6 cia mĩaraho, ũkĩreherwo nĩ niĩ mũtungatĩri Bethi wa John. Nĩ tũgĩe kĩrĩko gĩa gũthathayagia Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twĩ hamwe. Tariki nĩ 6 mweri wa Februari mwaka wa 2026. Na nĩrĩo tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri kwambĩrĩria thinacara nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Nayo theme ya mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ mwaka ũyũ. O rũcinĩ gwakĩa Tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa
marahiũhia ciande. Tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria. Tukĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri. Tukĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Tukamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana maonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mwĩho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena hinya wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai witũ, nĩ tondũ wa kũndeithia na kũnjarahũra rũcinĩ rũrũ. Twĩna karũhuho kanini na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo, nĩ gũthurwo, nĩ kwamũrwo, ona nĩ kwĩhokerwo kiugo kĩa Ngai tũgĩthome hamwe na inyuĩ na tũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ ngwatanĩro-inĩ ya Ũtatũ Mũtheru. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Twakwamba tũroka tũgĩcokereirie biũ. Mwĩ karibu sana. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata. Nĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Ngai witũ atũhete, na Ngai witũ atũhotithĩtie na agatũmenyerera. Nĩ njũĩ kwĩna hinya mũno, kwĩna ũhoti mũingĩ mũno wa thakame ya Gatũrũme. Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai, na nĩ arĩ hinya, nĩ arĩ ũhoti, na nĩ Ngai mwĩhokeku. Reke tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ti-itherũ wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Wĩ Ngai mwĩhokeku, na wĩ Ngai mwene hinya, na wĩ Ngai mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ mũrĩithi ũrĩ hinya, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Watũhotithia kũrahũka rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete, watwĩhokera mĩhũmũ ya muoyo nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtheragia meciria maitũ ona ngoro citũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ ũhoti wothe nĩ waku. Ririkana arĩa marĩ na maruo, arĩa marĩ mathibitarĩ. Ririkana arĩa marĩ na maruo Ngai marwarĩire marĩ mĩciĩ-inĩ. Ririkana andũ othe Mwathani arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ na mathĩna matiganĩte. Ririkana arĩa marĩ ng'endo-inĩ. Jehova, ririkana kĩrĩndĩ gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hĩndĩ ya maruo na mathĩna Ngai wakwa Mwathani wakwa ndũkage gũtũthikĩrĩria, ona ndũkage gũtwamũkĩria twakaya. Ndũkage gũtũnyita guoko Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa andũ marĩ mĩtino-inĩ, maonete mĩtino ya barabara, no Ngai maiguĩrĩre tha tu na ũnyitithanie mahĩndĩ mao. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ mainĩkangĩte moko na magũrũ, no ndagũthaitha ũmahe thayũ na ũmahe hinya na ũmahonie. Nĩ thengio wĩ ũnyitithanagia mahĩndĩ, nĩwe ũhonagia mwĩrĩ. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ wiki, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ na ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Iguĩrĩra andũ aku tha arĩa marĩ na thĩna wa mwĩrĩ, arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũhoti nĩ waku na wĩhokeku wothe nĩ waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndakwambararia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩgongona, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũrĩithagia na nĩwe ũmenyagĩrĩra. Tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Tũhe security ĩrĩa yagĩrĩire, na ũtũrane hamwe na ithuĩ, na ũtũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you Lord. Nĩ wega, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana
thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Mwathani na thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ nyuma mahoya-inĩ na Ngai witũ no mwega arĩ gĩtĩ-inĩ, na nĩ nguonete ta itekũingĩra, no nĩ Ngai ũbangaga wĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai angĩkĩbanga tũkĩingĩre ona tũrĩ mahoya-inĩ tũtirĩ thĩna, no tũgũkĩingĩra. Ke tũheo rwĩmbo rũmwe, hitho ici ciothe mwahitha nĩndaciona. Tũheo rwĩmbo nĩ Lucy, producer witũ. Hitho ici ciothe mwahitha nĩndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, tondũ twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3, na nĩ tũgĩthomangĩte, na nĩ ngwenda tũingaingĩre hanini ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Ke tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu, hitho ici. Ndaciona ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau hĩndĩ mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ, igoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mũharagia na tunua, mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie, itherũ mwarũmĩrĩra Mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria, ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ, nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno, ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni, nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha na arotũhotanĩra mũno. Nĩ ndona inyuothe nĩ mũingĩrĩte arĩa mũteithĩtio nĩ Ngai, no ndathĩrĩria hinya wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndathĩrĩria ũgitĩri wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndathĩrĩria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Mũtũre mũririkanĩtwo nĩ Ngai na mũtũre mwĩkĩtwo maũndũ mega nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai iroikara igũrũ rĩanyu na irotwarana hamwe na inyuĩ. Wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Ngai witũ aromũrathima mũno na aromwĩka maũndũ mega. Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ na Ngai witũ aromũgitĩra mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ndũkarore maũndũ marĩa mahĩtũkĩte kana marĩa me thutha, tondũ hitho iria ihithĩtwo ciothe nĩ nyoneku. Nĩkĩo ndoiga twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu, hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona. Hitho iria ihithĩtwo, hitho iria hithe maũndũ-inĩ mothe tũraciona na njĩra ya Roho Mũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hitho iria hithe nĩ tũraciona na njĩra ya gũteithio nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Maũndũ mothe moimbĩke, Ngai witũ nĩ atũteithĩtie. Wara wothe ũkururĩtio, Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno. Hitho iria ciothe ihithĩirwo andũ a Ngai, hitho iria ciothe ihithĩtwo nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Hitho icio ciothe ihithĩtwo nĩ nyoneku. Wara wothe ũkururĩtio, ũhinga wothe ũkururĩtio nĩ muoneku. Ngai arogũteithia na ndeithie. Ngai arokũrũĩrĩra na ndũĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩreciria mũthenya wa Sunday nĩ tũkanyitanĩra hamwe, no ti ũrĩa tũreciria kana ti ũrĩa tũreciragia, tondũ hitho ciothe nĩ ngurie. Rekei ndĩmwĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, magongona mothe marutĩtwo, magongona mothe marutĩtwo nĩgetha ngoro cia andũ a Ngai cinainio, mũthiro wa andũ a Ngai ũmakinyĩrĩre matukũ matarĩ makinyu na njĩra ya mĩtino ya barabara, na njĩra ya kũguoyohio na ciana citũ irĩ mathukuru. Hitho icio ciothe Ngai witũ nĩ aguũrĩtie. Na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu, na Ngai atũguũragĩria tondũ nĩ Ngai. Arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ, arĩa tũkahota gũkinyithia magũrũ maitũ itũũra rĩa Njetha-inĩ nĩ tũgoka. Ndũgamĩte mũno, nawe ũrũgamĩte biũ, nĩ tondũ wa gũkararia hitho iria ciothe ihithĩtwo nĩ ũthamaki wa nduma. Ikuũ ti cia kawaida, nĩ tũbatiĩ nĩ Ngai atũguũrĩrie, onawe akũguũrĩrie.
Ngwiciria nĩ mũronire family imwe tu ĩratigirie kairĩtu kamwe tu. Takirai atĩrĩrĩ, mwana ũcio atangĩgitĩrwo nĩ Ngai rĩ, mwana ũcio atangĩmenyererwo nĩ Ngai rĩ, mwana ũcio Ngai atangĩmwĩrĩithĩria rĩ, ekũrĩithio no. Ekũrĩithio no. Mũthuri agathiĩ, mũtumia agathiĩ, ciana ciake igĩrĩ igathiĩ, na magathiĩ kwa irima rĩmwe. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha ariũ na ithe witũ, na nĩ ũndũ wĩna ruo. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha na nĩ ũndũ wĩna ruo. Na ngĩhoya nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, ona ngĩhoera kairĩtu kau na itakoĩ, ũkaigua kĩeha warora mwana ũcio harĩa atigĩrwo. No kwĩna wĩra ũrutĩkĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthuri agakua nĩ mũtino wa barabara, agakua na mũtumia, agakua na ciana ciake igĩrĩ, agatigia mũirĩtu ũmwe tu. Ũndũ ũcio wĩna ruo thĩinĩ mũno ariũ na ithe witũ, arahũkai tũhoe Ngai. Tigai kũbario indo ici cia thĩ. Tigai kũbario maũndũ marĩa marĩ ho. Rekei twarahũke. Twĩtigĩre Ngai, tũtĩe Ngai na twende Ngai. Hitho ici ciothe cia hitho, rekei Ngai atũguũrĩrie. Mĩhianano ĩno ĩretia thakame, tũtirĩ ngwatanĩro nayo ithuĩ. Magongona maya marutĩtwo ma kwambararia thakame, ma gwĩtia thakame, ma kũnũha, nĩ twaregana namo. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ ndegete na mĩoyo yanyu, na ngaregana mĩoyo ya ciana cianyu. Na korona mũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthaka na mũtũrĩre. Atĩ o ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui ngũrũwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yakinya, o ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui ngũrũwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya mũtino yakinya, ũguo noguo Mũisiraeli, ũguo noguo mũrĩithi abatiĩ gũcokanĩrĩria rũũru, ciana, mathagu-inĩ ma wĩhitho mũnene. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ a Ngai matikone thĩna. Nĩ ithuĩ arĩithi tũbatiĩ kũrũgama, nĩ ithuĩ arĩithi tũbatiĩ kũhoera rũũru rũrũ. Ndũkarekererie ciana ciaku cia kĩroho ciunangwo ngingo na kũu nja. Ndũkarekererie ciana ciaku ciũnũhwo. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Gũtira makani ũhoyaga Ngai ũturĩtie ndu kana ũikarĩte thĩ kana ũhana atĩa. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. We nĩwe ũĩ njĩra ĩrĩa Ngai akũiguaga nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na akaguũria hitho ici ciothe, rekei tũhũthĩre ũũgĩ ũrĩa wa ma. Na ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai,
Ũgĩ ũrĩa wa ma nĩ kwĩnyihĩria Ngai na kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha twĩtungatĩrwo nĩ igũrũ rĩerũ rĩrĩa tũgatũrania na Mwathani witũ Jesu Kristo. Arahũkai inyuĩ mwamũrĩtwo tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũthurĩtwo. Nĩ inyuĩ mwĩho ihinda rĩrĩ. Nderwo nĩ mũthuri ũngĩ atĩrĩrĩ tũkĩhoya. Agereire ruo-inĩ rwa mĩtino ya barabara, nĩ aranyita ũrĩa ndĩroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akuithĩtie mũtumia na mũtino wa barabara, anjĩra ndanĩte mĩeri ĩna, na agakuithia mũka wa mũriũ nĩ mũtino wa barabara. Ikuũ itiganĩte. Nake mũriũ akoretwo akue nĩ cancer. Maũndũ marĩa andũ manjĩrĩte thimũ-inĩ ĩno kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũtangatha ũhoro wa mahoya. We ũtarĩ mũhutie nĩwe ũkũnyitĩrĩra ciahutie. Na tũhoe ũgitĩri waku na ũhoere ũgitĩri wakwa na Ngai aririkane kĩgongona gĩake. Hitho ici ciothe irahithwo no tũraciona. Ona ndundu iria ciothe irathio nĩ ũthamaki wa nduma no tũraciona. Ũthamaki wa Saitani ndundu iria andũ marathiĩ. Ũthamaki wa nduma nĩ nyingĩ. Nayo thĩ ĩno nĩ yathamĩtie, mbĩrĩra nĩ ciathamĩtie tũnua. Mbĩrĩra nĩ ciathamĩtie kanua nĩguo ndoiga. Na irima rĩa mbĩrĩra rĩtiraira, rĩtirahũthia. Nĩkĩo ũrona kũrakua mwana mũnyinyi, kũrakua mũthuri mũtumia, mwanake mũirĩtu, tondũ irima rĩrĩ rĩa mbĩrĩra rĩtiraira na rĩtirahũthia. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũrie gĩkuũ gĩkĩ we rũbora rwaku rũkĩrĩ ha? We gĩkuũ gĩkĩ rĩ, rũbora rwaku rũkĩrĩ ha? Kwĩ hĩndĩ gĩkuũ kĩarekereirio Misiri, ciana cia Ngai ikĩohorwo. Kĩaingĩrire nginya thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki na gĩkĩoya mũriũ. Mĩhianano ndĩamũteithirie. Mĩhianano ndĩateithirie Farao. Mĩhianano ndĩngĩmũteithia ariũ na ithe witũ. Na nĩkĩo Daniel oigire kũrĩa igũrũ kwĩ Ngai, kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Akĩnyita akĩra Shadraka na Meshaki na Abedinego, nĩ tũthiĩ tũkahoe Ngai wa igũrũ nĩgetha atũguũrĩrie ũrĩa mũthamaki arotete. Atuonire mũthamaki arotete na atũhe ũtaũri wa kĩroto gĩake. Inyuĩ mwamũrĩtwo arahũkai. Mwana waku akiumagara, ona kaba muge the grace, akorwo mũtihoyaga hoyagai. Mũthuri waku akiumagara angĩkorwo mũtihoyaga hoyagai. Mũtumia waku akiumagara angĩkorwo mũtihoyaga hoyagai. Ona we wiki ukiumagara hoyaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taroro Ngai akũhete twana tũthaka, tũcũcũ tũthaka, tũguka tũthaka, gagacoka mbĩrĩra ĩgathamĩirie kanua, nĩ kwĩrenda kũmeria, nĩ twarega, nĩ twarega. Ndinoiga thĩ, ndaria ũhoro wa mbĩrĩra.
Ndoiga mbĩrĩra nĩ ciathamĩtie kanua na itirahũthia kĩrĩa irameria, itiranyarara kĩrĩa irameria. Nĩ ithuĩ tũtumie tũnua tũtũ twa mbĩrĩra. Mĩhianano ĩhandĩtwo kona ciothe bũrũri-inĩ, no ũndũ ũyũ tũtirĩ naguo, hitho ici ciothe tũtirĩ nacio. No Ngai nĩ aguũragĩria andũ arĩa marĩ ake. No Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Mbũkĩrĩre no mũthamaki agĩire nayo. Mbũkĩrĩre no mũthamaki agĩire nayo. Na mũgambo ũrĩa wĩ rĩera-inĩ, ũrĩa warĩ rĩera-inĩ hĩndĩ ya mũthamaki Nebukadnezaru, nĩ irima rĩa mbĩrĩra rĩahingũrirwo. Nĩ mbĩrĩra ciahingũrirwo tũnua. No ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Cokia kiugo kĩu ndũkamake. Nĩ irima rĩahingũrirwo rĩa mbĩrĩra. Rĩkĩhingũrwo irima rĩu, mũthamaki agĩtangatha andũ othe arĩa ogĩ maninwo. Na gĩkuũ kĩanarekererio rĩera-inĩ gĩa thamaki wa nduma, arĩ na ithe witũ, nĩ tũnua twa mbĩrĩra tũhingũragwo. Nĩ tũthomete ũhoro ũyũ mũno thĩinĩ wa Danieli 2 laini ya 17. Atĩ nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ, akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria ũhoro ũcio. Acio marĩ a thiritũ yake. Inyuĩ nĩ inyuĩ a thiritũ itũ, na nĩ inyuĩ tũhithũrĩirio hitho ici na inyuĩ. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩrĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha Danieli, andũ arĩa Ngai endete, Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha, haleluya, andũ aya matikore, ciana cianyu itikore, ciĩ hamwe na andũ arĩa angĩ othe a Babuloni. Atĩ nĩ gwĩkinya atĩrĩ, atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ. Nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Hitho iria ciothe ihithĩtwo Ngai witũ nĩ aguũrĩtie. Magongona mothe marutĩirwo nduma-inĩ maretia thakame, maretia mĩoyo ya ciana nyinyi, maretia nake, maretia thakame ya airĩtu. Ngai witũ nĩ aguũrĩtie na nĩ onanĩtie. Arahũkai inyuĩ arĩithi, arahũkai inyuĩ athuri, atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Danieli akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gwetha Hanania, Mishaeli na Azaria, nĩo Shadraka na Meshaki na Abednego, nĩgetha mahũrane na maũndũ ma mbũkĩrĩra marĩa marahũkire Babuloni. Tondũ ũhoro nĩ warekereirio, ndũmĩrĩri nĩ yarekereirio. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri nĩ yakinyĩrĩire andũ matũ-inĩ mao. Na Danieli akĩguũrĩrio na akĩmenya nĩ maũndũ ma mbũkĩrĩra mũthamaki enamo. Nĩ tũguũrĩirio na tũkamenya nĩ magongona mũthamaki wa nduma mambararĩtio, ta mũhianano ĩrorete kwambarario werũ-inĩ wa ndura. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana.
Thayo no tugi wa Ngai irogea hamwe na inyuĩ. Wĩhokeku wa Ngai ũrogea hamwe na inyuĩ. Hinya wa Ngai ũrogea hamwe na inyuĩ. Hitho ciothe iria ciahithũrĩirio Danieli gĩkuũ gĩgĩthata. Danieli akĩrĩra mũno, na ruo rũnene rwatariĩ ta rwa gĩkuũ nĩguo mũini wa rwĩmbo oigaga. Ngai witũ akĩririkana kĩgongona. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori maitirwo, nĩ gũthaithanwo gwathaithanirwo. Roho ũrĩa mũũru na iburi rĩrĩa andũ maikĩtio thĩinĩ warĩo nĩ mũthamaki ũyũ mũũragani wetagwo Nebukadinezaru. Iburi rĩrĩa marĩ thĩinĩ warĩo rĩa kũguoyohio. Danieli akĩrĩra maithori na ruo rũnene rwatariĩ ta rwa gĩkuũ, magĩthaitha Ngai wa igũrũ, andũ othe makĩohorwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũndũ ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki. Reke ngũcokerere maandĩko maya ũthikĩrĩrie wega na ũigue, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli 3. Nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria ũhoro ũcio. O acio marĩ a thiritũ yake. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha a Danieli matikore. Haha tuge mũndũ agwete rĩtwa rĩake. Haha ũnyite mũno. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha a John Gĩthirĩ matikore, nĩgetha Naomi wa Mbũi matikore, nĩgetha Margaret matikore, nĩgetha Wangũi wa Telemina matikore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, nĩgetha Robert Mathenge matikore. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ mbĩrĩra nĩ ciathanĩtie kanua, nĩgetha Ahira Mũgathondu matikore, nĩgetha Mũrũ wa Njeri matikore. Bwana asifiwe sana. No ũngĩũkũrũgama mwanya-inĩ tiga niĩ nawe, atĩ nĩgetha a Danieli matikore, me hamwe na andũ arĩa angĩ othe manyitanagĩra nao, me hamwe na andũ arĩa angĩ othe mahoyaga nao, me hamwe na andũ arĩa ogĩ othe a Babuloni matikae kũra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũhoro ũcio mũhithe, thutha wa andũ aya gũthaitha Ngai mũno, waguũrĩirio mũndũ wa Ngai na kĩoneki wetagwo Danieli. Na ndaguũrĩirio mũthenya, maandĩko maroiga aguũrĩirio thaa cia ũtukũ. Nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ, akiuga atĩrĩ, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Hitho iria ciothe hithe ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai nĩ atũguũrĩirie, Ngai nĩ aguũrĩirie.
Uguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na andũ matikaingĩrie itherũ ũhoro-inĩ ũyũ, tondũ nĩ mbara nyambĩke. Na moko maitũ matirĩ na matharaita ma kũrũa mbara ĩno, no twĩna kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo tũnyitĩte, na arĩa tũrarũa nao meyohanĩtie ta Goliathũ. Ithuĩ no moko tũkũhoya twambararĩtie tũmaroretie na igũrũ, twĩre Ngai we mwene tũhiga tũrĩa tuoragire Goliathũ, tondũ tũhiga twarĩ twa Ngai tũtiarĩ twa Daudi. Daudi no kuo yoire mahiga ma Ngai matarĩ mabangĩre mbara, akĩmabangĩra mbara na moko make. Nĩ kuo yoire mahiga ma Ngai agĩkĩra kamondo-inĩ. Ona mĩtĩ bathondekete kĩgũtha nayo nĩ yarĩ ya Ngai, ona mĩgucũki ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tũkũhũthĩra matharaita ma Ngai, tũkũhũthĩra matharaita ma Ngai. Nĩ ihinda rĩa gwĩciria ng'ania areka atĩa, nĩ ihinda rĩa kuga ng'ania areka, nĩ ihinda rĩa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai, nĩ tuona atĩ nĩ mbĩrĩra ciathamĩtie kanua. Nderwo na mũgambo mũnene, na itiraira na itirahũthia. Nĩkĩo ndamwĩra hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona. Mbĩrĩra ici itiraira na itirahũthia. We ũkĩira, we ũkĩhũthia no kĩnyarara. Mbĩrĩra itiraira nginya mwana wa thikũ ĩmwe. Nĩ mbĩrĩra ĩtaraira, nĩ mbĩrĩra ĩtaranyarara. Kĩrĩa ĩrekĩrwo nĩ twamenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel 17. 1 Samuel 17:49. Daudi agĩgĩikia guoko kondo-inĩ gake, akĩruta kahiga, akĩhiũria kĩgũtha. Kahiga gaka gatiarĩ ka Daudi. Daudi ndathondekaga mahiga. Arũire na kĩrĩa kĩarĩ hakuhĩ na kĩrĩa arĩ nakĩo, akĩhiũria kĩgũtha, akĩgũtha Mũfilisti ũcio thithi, nako kahiga kau gagĩtonyerera na thĩinĩ wa thithi wake, akĩgwa. Ũthiũ ũgĩtheca thĩ. Ũguo nĩguo Daudi akĩhotire Mũfilisti ũcio na kĩgũtha na kahiga. Akĩgũtha Mũfilisti ũcio akĩmũraga. No Daudi ndarĩ na rũhiũ rwa njora guoko. Ugai ameni. Daudi ndarĩ na rũhiũ rwa njora guoko. Daudi ndarĩ na rũhiũ rwa njora guoko. Nĩ tũhiga. Ithuĩ nĩkĩ twĩ nakĩo? Aingĩ aitũ ona tũhiga tũtirĩ. Aingĩ aitũ ona mũndũ ya gũkua tũhiga tũtirĩ. No twĩna kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Twĩna kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Twĩna kiugo kĩa Ngai mwĩhokeku. Twĩna kiugo kĩa Ngai ũrĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Twĩna kiugo kĩa Ngai. Mũgambo waria matũ-inĩ atĩ nĩ mbĩrĩra nyotu, nĩ mbĩrĩra yathamĩtie kanua. Na kiugo nĩ atĩ ndĩraira na ndĩranyarara. No ithuĩ andũ a Ngai no tũraira na no tũranyarara. Ĩno nĩ mĩgambo ĩmwe ĩrĩa ĩrutagĩrwo magongona. Korwo andũ aitũ
no mamenye na mataũkwo atĩ ndĩraira na ndĩranyarara, ndĩraira na ndĩrahũthia, mbĩrĩra ndĩraira. Hinya twĩ naguo no hoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nũĩ ũrĩa gũgakorwo kũhana rũciũ noke, na tondũ nĩ twerwo nĩ mbĩrĩra yathamĩtie kanua na ndĩraira na ndĩrahũthia. Ũkĩrai tũhoe. We nĩwe Hanania wakwa, we nĩwe Mishael wakwa, we nĩwe Azaria wakwa. Na ndakwĩra nĩgetha Daudi agũithie Mũfilisti, mahiga matiarĩ make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3. Nĩ tũrathomire nginya raini ya 4. Na tũraigua ũhoro wa mũhuhi wa coro. Atĩ nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi wa coro akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ta iguai ũrĩa mwathĩtwo, inyuĩ andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe, ona a mĩario yothe, ta iguai, ta iguai, ta iguai. Nĩ mũhuhi wa coro. Na maandĩko maramwĩta wega mũno mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi wa coro, akĩanĩrĩra akiuga ta iguai ũrĩa mwathĩtwo na ũrĩa mwĩrĩtwo, inyuĩ andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe, ona mĩario yothe. Na haha marĩ kĩrugũrio-inĩ kĩa mũhianano, nĩ kũronchi mararonchi mũhianano. Ndĩmwĩre ũndũ na mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Andũ nĩ maronchaga gĩkuũ, andũ nĩ maronchaga gĩkuũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ mena kĩguũrio kĩa mũtharaba. Kũu nĩ kũronchi gĩkuũ. No nĩ njũĩ mũgwĩtaga kũguũria kwa mũtharaba, na tondũ nĩ kanitha yonaga mũtionaga tarĩ kwarahũra kwa maroho. Niĩ ndaregire, ngiuga ndingĩronchi gĩkuũ kĩa Waithĩra na Nding'ũri. Ndingĩtĩkĩra, nilikataa. Na ndaregire ona ũndũ wa hinya wa Ngai. Ngĩra andũ aitũ aca, ũhoro wa ũguũrio wa mũtharaba sio mimi, si yuko hapo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũyũ nake athiĩ kũhanda mũhianano nĩgetha ũrugũrio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ndĩramakio nĩ rĩrĩ, na ndĩraigua kĩeha nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi wa coro. Ta njĩrohetwo wĩra ũthamaki-inĩ wa nduma wa kũbanga andũ na kũmarithia raini ya irio. Andũ a Nairobi mwena ũyũ, inyuĩ andũ a gĩcagi, mbembe cianyu cia mũtungo ci mwena ũrĩa, mũreke andũ a Nairobi mambe marĩe minji na nyama. Nĩ tao matarĩ magego. Ngai witũ nĩ atũteithie atĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi wa coro akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ta iguai ũrĩa mwathĩtwo, inyuĩ andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe, ona mĩario yothe.
Mũndũ ũyũ mũhuhi wa coro arahuha coro andũ macokanĩrĩre meke atĩa? Nĩ mũĩ mĩcemanio ĩngĩ mwanathiĩ nĩ ya gũcokanĩrĩrio nĩ ngoma. Nĩ mũĩ mĩcemanio ĩngĩ mwanacemania nĩ ya kũnyararithia ũthamaki wa igũrũ. Nĩ mũĩ mĩcemanio maruga mangĩ mwanathiĩ ti ma gũtĩithia Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. No ũyũ mũhuhi wa coro akahuha coro akoiga nĩ gũke wega, no nĩ ũthamaki wa nduma ũthire kwambarario. Hitho iria ciothe hithe Ngai arokũguũrĩria mĩcemanio-inĩ yothe ũthiaga, ciũngano-inĩ ciothe ũthiaga, Ngai arokũguũrĩria. Twathiĩ gwĩka atĩa? Gũkũ gwĩtĩtwo nginya mawakiri, gwĩtĩtwo nginya athuri a kĩama, gwĩtĩtwo nginya aini a nyĩmbo cia mũgeto, kĩnanda kĩa mũgeto, aini a nyĩmbo cia kĩnanda kĩa mũgeto nĩ metĩtwo othe. Bwana asifiwe sana. Gwĩtĩtwo nginya anene a mawatho, gwĩtĩtwo mũnyinyi na mũnene. No mũndũ na agĩthamba gwake, akiuma gwake, arathiĩ na mwĩtano wa mũthamaki Nebukadinezaru, no mathiĩ kũhoithio mĩhianano. Twanetwo mĩcemanio mĩingĩ tũkambararithio, tũkahoithio mĩhianano ya nduma. Niĩ ndithiaga nginya ya makurusedi, ndithiaga, ona ingĩtwo ndithiaga. Ona torĩa warĩ kwa mũico wa Benihini ndageragwo nginya ngiuga ndigũthiĩ, sitaenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndiarĩirio nĩ Ngai. Ndithiaga kũndũ itaiguĩte mũgambo. Kenya kũrĩ na ahunjia, to nginya ahunjia moime mabũrũri ma nanja moke mekĩrĩrwo. To nginya aini moime nanja gospel moke mainamĩrĩrwo. Na hĩndĩ ĩyo tũtiratũgĩria aini aitũ. Nduka ciothe cia thĩ cietĩtwo nĩ mũthamaki no ciathiaga kũhoithio mĩhianano, to andũ a bũrũri wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, to andũ a bũrũri wake gwĩtĩtwo andũ a nduka ciothe cia thĩ. Haleluya. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũtigetigĩre, ti maruga mothe marainĩrwo nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ona maruga ma thamaki to nginya mũthiĩ, to nginya mwetwo State House mũgateng'era. Ahunjia to nginya mwetwo State House mũgateng'era, to nginya mwetwo matũra marĩa mairige mũgateng'era. No mũthiĩ mũkainamĩrĩrithio mĩhianano, mwendie nduka ciothe cia thĩ. Na nĩkĩo Ngai araguũria ũhoro wa hitho iria hithe, atĩ nĩ tũnua twambĩrĩra twathamĩtio, na ndakwĩra mbĩrĩra ndĩraira na ndĩrahũthia. Ona ndĩraira, kana nĩ mwana wa thikũ ĩmwe mbĩrĩra ndĩraira. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mbĩrĩra ndĩrahũthia, arahũkai. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ mwĩhokeku. Arahũkai ta ũrĩa Danieli arahũkire. Ndĩramakio nĩ ũyũ mũhuhi wa coro, akĩanĩrĩra na akabanga andũ. Andũ arĩa marindũrirwo kuma Judea mwena ũyũ, hĩndĩ rĩu nĩ a Danieli. Tondũ ririkane Danieli haha ũthamaki-inĩ wa Nebukadinezaru, nĩ ekũingĩra ũthamaki-inĩ wa mũriũ Belisazaru, nĩ ekũingĩra ũthamaki-inĩ wa Kurusu, na nĩ ekũingĩra ũthamaki-inĩ wa mũthamaki Dario, kũrĩa tũĩ mũno. Ũhoro ũrĩa tũĩ mũno nĩ ũhoro wa mũthamaki Dario, tondũ Dario nĩwe ũkũnyita Danieli amũikie irima rĩa mĩrũũthi. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega gũthiaga na itĩna rĩa ũthamaki
hindi yo thamaki waku rucu ri utungata watari atia, makanitha matari atia, hindi yo thamaki wa Belisazaru ri githĩ ti kũnyarara manyararire indo cia Ngai, nginya kĩara gĩkĩandĩka rũthingo-inĩ Menemenete Keo, mũriũ wa Nebukadnezaru, nginya gũkĩaga mũndũ ũngĩtaũra rũthiomi rũu rwa Menemenete Keo Fasini. Nyina wa Belisazaru, mũtumia wa Nebukadnezaru, niwe wathire kwĩmũria akĩmwĩra tiga kũmaka. Nĩnjũĩ mũndũ ũcaũkĩte ngoro, mũndũ mwega, mũndũ wa Ngai iria ciama, warindũrĩtwo na nĩ ahũthĩrĩtwo nĩ thoguo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 5. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. O ũthamaki kũrĩ ũrĩa ũgianaga na wĩra wa Ngai. O ũthamaki kũrĩ ũrĩa ũigaga kanitha. Tarĩu ũthamaki wa Belisazaru warĩ wa maheni na mwĩtĩo. Itanjĩra andũ marathiĩ kũrĩa gĩathĩ kũrĩra irio cia mũciĩ na kũnyuĩra ndibei, mũratina na thani cia kanitha na ikombe cia kanitha. Aya, nĩ ũthamaki wa mwĩtĩo, ũthamaki wa kwĩgũtha gĩthũri. Ti mũthamaki araikara haha na thuria ciake arĩa arenda anyuage. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 5, tũigue ũrĩa mũhuhi wa coro aroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3 kamũra-inĩ ga 5. Rĩrĩa mũkaigua mĩgambo ya karumbeta na mĩtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnubi na macoro na inanda cia mĩthemba yothe rĩ, mũkegũithia thĩ, haleluya, mũhoe mũhianano ũyũ wa thahabu ũhandithĩtio nĩ mũthamaki ti Nebukadnezaru. Gĩkĩ kĩgeranio kĩritũ mũno, gĩkĩ kĩgeranio gĩoka kĩritũ mũno harĩ andũ arĩa athingu, harĩ andũ arĩa atheru, harĩ andũ arĩa mehokete Ngai. Haha mũndũ na nĩ arĩte irio cia mũthamaki rĩ, nĩ egũtobora. Haha andũ na nĩ marĩte mbahaca cia thamaki rĩ, nĩ megũtobora. Haha andũ na nĩ mendetie kanitha rĩ, nĩ megũtobora. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mũhuhi wa coro namba 4 verse 4 ĩroiga rĩrĩa mũrĩigua, ĩroiga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũcio warĩ mũhuhi wa coro. Ndĩrenda tũtwarane wega. Nake mũndũ ũcio warĩ mũhuhi wa coro akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ta iguai ũrĩa mwathĩtwo inyuĩ andũ a nduka ciothe na andũ a ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 5. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkaigua mĩgambo, ũguo nĩ mĩgambo ĩtiganĩte. Nĩ kũrĩ maigua kĩnanda kĩa mũgeeto magakuhĩrĩria, nĩkĩo kĩrakũhenereria. Nĩ kũrĩ maiguaga nyama choma ikamahenereria. Nĩ kũrĩ maiguaga gũthiĩ matũũra marĩa mairige makahenerereka. Nĩ kũrĩ maiguaga gũthiĩ State House makahenerereka. Nĩ kũrĩ maiguaga gũthiĩ thikira wa iregi makahenerereka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ rĩrĩa mũkaigua mĩgambo ya karumbeta na mĩtũrirũ na kĩnanda na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũbi na macoro na inanda cia mĩthemba yothe rĩ, mũkegũithia thĩ, mũhoe mũhianano ũyũ wa thahabu ũhandithĩtio nĩ mũthamaki ti Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ta njĩrai atĩrĩrĩ,
na mũnjokerie wega. Mũndũ ũrĩte nyama cia mũthamaki rĩ, mũndũ manyuanĩire muma na mũthamaki Nebukadnezaru rĩ, nĩ ekwĩrisa raini ĩno ya 5. Ona ena kara rĩ, ona ena thũmbĩ rĩ, iria twĩkagĩra thaka ta kĩngwĩra nĩ thaka mũno, ndũkanĩrĩrwo nĩ mũndũ nĩcio hoi wa ngoma. Mathaga macio makoragwo me ma gũtungata Ngai, matithondekagwo nĩ ahoi ngoma. Arĩa mataru arĩa mandumagĩra ciakwa nĩ ahonoki, nĩ andũ mendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Utigana Ngai na matũhũhũ ma andũ. Ona ici tũtio ithondekeirwo kũcati ĩno, tondũ na tibi ũgĩthondekete rĩ, no kũreherwo tũkĩrehagĩrwo rĩ, tikaba ĩno ĩrathondekwo nĩ mũndũ ndĩrona na aratuma ndĩ hau. Bwana asifiwe sana. Tajira yuna mekĩrĩte mathaga mothe njĩri rĩ, nĩ mũranjigua, nĩ mũrona ta mekwĩrisa na nĩ marĩanĩire, nĩ manyuanĩire, nĩ maikaranĩtie na mararĩa rwĩga rwa mũthamaki. Githĩ tikĩo kuma kĩhumo-inĩ Danieli aregire irio ici, nigetha rũciũ rũrũ rũroka, haleluya, akahota kuga ĩĩ ya mũndũrũme, ĩĩ yaku ĩkorwo nĩ ĩĩ na ca yaku ĩkorwo nĩ ca, na usibabaike. Bwana asifiwe sana. Ndigũtaranĩrio na ndigũturanĩrwo na arĩa marendia mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na arĩa marendia, arĩa matũmĩte mbĩrĩra ĩno ĩhingũke. Ngai witũ arotũteithia na Ngai ũhithe mũno, tondũ nĩ kwaria maũndũ maritũ ma kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndĩ maũndũ 3 njũĩ cia bũrũri, tene ngũkĩruta thiri, njũĩ thiri cia kiugo kĩa Ngai. Thiri iria njũĩ na ũgĩ ũrĩa ndĩ naguo, nĩ wa kiugo kĩa Ngai, ti wa ũndũ ũngĩ. Niĩ na ihiga ndingĩhota gũkũigĩra kabirũ, ndingĩhota, ũcio nĩ wĩra wa Mwaũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tareke tũingĩre laini ya 6, tekĩra laini ya 6 haha nĩgetha tũthome. Bwana asifiwe sana. Nimegwĩtĩkĩra kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Tathikĩrĩria ũigue mũkana ũrĩa wambĩrĩria gwĩkĩrwo nĩ mũhuhi wa macoro. Tathikĩrĩria atĩ ningĩ mũndũ o wothe ũtakegũithia thĩ aũhoe, tha oro ĩyo nĩ wagaikio icua-inĩ rĩa mwaki. Wakanĩte mũno. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, tondũ kwarĩ mũthenya rĩ, mwaki woimĩte kũ? Mwaki woimĩte kũ? Mĩaki ĩrĩa yothe yakĩtio nĩ hinya wa thĩ na hitho, Ngai aromĩhoria, Ngai aromĩagithia hinya. Ũyũ nĩ mwaki wakĩtio. Bwana asifiwe sana. Tongwĩciria warĩ mũtugo wao, kwĩna igongona o rĩothe mwaki ũgagĩakio. Bwana asifiwe sana. Ti mũndũ wothe ũtakegũithia thĩ aũhoe, tha oro ĩyo nĩ wagaikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩ mũigua. Ndirakũria atĩrĩrĩ, kĩgeranio gĩkĩ nĩ ũrona we ũrĩte tũngĩhĩtũka, ũrĩanĩire na mũthamaki na tũngĩhĩtũka, ũnyuĩte ndibei yakwa mũthamaki nĩ ũrona tũngĩhĩtũka, ona wĩ mũtungatĩri nĩ ũrona tũngĩhĩtũka.
ndũngĩhĩtũka. Tacokera-inĩ ĩyo ya 8 na ya 7. Tondũ ũcio rĩrĩa andũ acio a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, Bwana asifiwe sana, na amĩario yothe maiguire mĩgambo ĩyo ya karumbeta, na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũbi na inanda cia mĩthemba yothe rĩ, makĩgũithia thĩ. Haleluya! Tũtikwĩgũithia thĩ, tũtikũinamĩrĩra hinya wa ũthamaki wa ũiti wa thakame, tũtikũinamĩrĩra hinya wa ũthamaki wa ũhoi wa mĩhianano. Ndikũnyararithia Ngai ũrĩa we. Makĩgũithia thĩ makĩhoya mũhianano ũcio wa thahabu wahandithĩtio nĩ mũthamaki Nebukadnezari. Makĩgũithia thĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ nĩ megũithĩtie thĩ makarangĩrĩria wĩra wa Ngai na magũrũ mao, magaturĩria mũhianano ũndũ, magaturĩria mĩhianano ũndũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai ũyũ nĩ atũririkane. Na Ngai nĩ atũhotanĩre. Haleluya! Atĩ makĩgũithia thĩ makĩhoya mũhianano ũcio wa thahabu wahandithĩtio nĩ mũthamaki Nebukadnezari. Twakinyĩra-inĩ ya 7. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia. Tũtikwĩgũithia thĩ ithuĩ, tũinamĩrĩre mũhianano. Ndikwĩnyararithia kũrĩ ũthamaki wa igũrũ, ndikũnyararithia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndikũnyararithia Ũtatũ Mũtheru nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Athuri aya na atumia me guoko-inĩ gwaku, anake na airĩtu na ciana cia ngenge me moko-inĩ maku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twagũtĩĩa mũno Mwathani mwega, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, no tũthare no tũhonokie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Reke tũhoe nĩ tondũ wa sadaka. Reke tũhoe nĩ tondũ wa igongona rĩothe ũngĩruta. Paybill namba icio iheanĩtwo hau 41981 88100, namba cia thimũ. Igongona rĩothe ũngĩenda kũruta ruta. Ũheani wothe ũngĩenda kũheana heana. Hinya nĩ ũrabatarania waku, thigino-inĩ yaku, mĩnoga-inĩ yaku, wĩra-inĩ wa moko maku. Kei tũhoe. Nĩma wĩ Ngai, wĩgocithie, wĩonanie mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, wĩra-inĩ wa moko maitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoe na tũcokie ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Ibrahim Osili, etha mebange, na Susan Wainaina, tũkĩracoria imone.
tutigukionana hwaini tuthii na mbere na ibuku ria Ezekieli. Ngai ndakimurathime na mweke wega na muigano ni wega no tugi wa Ngai na thayũ wa Ngai na hinya wa Ngai ukorwo igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tuheo rwĩmbo rwa kuma kanitha kahora kahora kahora. Tukuheo rĩrĩ rũrĩa producer egũthura. God bless you. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.